Amen, amen. Nitwacokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gukorwo na kahinda ga kugoca Mwathani, na riu turenda kuingira kamweke ga kuigwa kiugo kia Ngai. Na nituracokeria andu othe eroreri a Inoro TV. Ndiramenya wi mucii, ni wihariirie na notebook yaku, ni wihariirie na karamu, ni wihariirie na guthikiriria kiugo kiria ukureherwo muthenya wa umuthi, gikorwo kiugo gia gugwaka na kiugo gia gukuhe thayu na gukuhe muturire mwega. Reke tuhoere kiugo kia Ngai. Mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku. Kiugo giaku nikio kirehage utheri. Kiugo giaku nikio Mwathani kionagiriria andu njira. Kiugo giaku nikio gitaraga mundu. Kiugo giaku nikio kiheanage ugi. Kiugo giaku nikio kiheanage mwihoko. Na niturahoya ati Mwathani guoko gwaku ni gukorwo ku iguru ya ndungata yaku ukimihuthira uria ukwenda. Thiine wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Riu kahinda ni gakinya ga kwamukira ndungata ya Ngai kigongona-ini. Ririkana twi guku kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship mucii munene wa Nairobi Bunyara. Rekei tuhure mahia aria me guku na aria me mucii thiine wa ritwa ria Jesu. Amen. Negoria aria me guku magiikare thi na turacokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riri twakorwo twi nario. Na mbere gugicokeria ngatho Royal Media Services na Inoro TV ni undu wa gwitikira guka guku gukorwo na ithwe. Acio neo matucokia ka service gaka kanini kanitha-ini kuma mweri 22 mweri wa gatatu nirio twirigite haha. Na ni thiko nyingi muno ona ndirona he hageni muno. Koguo Inoro TV muture na mugie na hinya makiria ni tondu ni wega muno gwitikira guka gututwara onia na gutumona he andu kiugo kiria kiagirirwo ni kuheanwo ihinda ta riri. Riu ni Archbishop Harrison Ng'ang'a. Riu ndina kanyamu gaka ndingimenyeka wega no ni ngugikaruta ritaro nigetha ngionekanenie na ndina mutumia wakwa na ningwenda kuga nitugeretie na kio muno kuiga watho wa thirikari ona gutuika rimwe andu ni makiremagwo ni kuiga biũ uria kwagiriire. Twagiriirwo ni gucemania turi andu 15 na tuige kindu gitagwo social distance, na nitukwenda gwathikira thirikari itu ya Kenya nigetha ndikagirie tucemanagie ndagika ta icio twacemania. Na uria wothe wi mucii ni ngakwira nayo tige kuona tari murigo muritu wika uguo ni kwagiriire ni tondu ona twaugire tene tutonete murimu toyo ati murimu nduri njamba ona njamba ni gwithagio ni murimu. Riu koguo ni ngwenda kumurehera kiugo kia Ngai kiroko giki kio muthi na ngwaria uhoro wa riri ndagika icio ndi nacio. Ngwaria uhoro wa ndukagwe magerio-ini, ndukagwe magerio-ini, na kiugo kiu nikio ngumurehera nigetha gituike gia guturathima na nigetha Mwathani ahote gutwariria uria kwenda. Na andu aria othe maratuona me mucii ni murona riu turi kuria kwa Inoro TV na ruthiomi ruru rwa Gikuyu, na ni njui ni andu aingi muno maranjigua uria ndiraria, na ni ngwenda tuhoyagire TV ino tondu ni hotete kuiguithania ruriri kuria guothe ruri na karehe ifindi cigutuma andu metigire Ngai. Na ni ndimiroraga ngacokeria Ngai ngatho ndona TV no itume andu magane, TV no itume andu marue, TV no itume andu marumane, na Inoro ni itumite andu makwiririe Ngai. Irutite wira ucio itagwo Inoro ndwini riria ria kunora kahiu gakohiga kuhiga. Ni turacokeria Ngai ngatho Royal Media Service yothe na tutekuriganirwo ni uri utongoragia SK Macharia. Ni muthuri mwega muhorerio na andu aingi matimui. Ucio niwe muthuri uria Ngai anengerire wira ucio munana wa ma TV maya na ma radio, na Ngai amuhe hinya na Ngai amuhe afya njega arute wira uyu miaka yothe nginya akaigania auge riu Ngai ni ndaigania na ngwenda kuma guku thi. Kiu nikio kirathimo kiria mundu eritwo rathimo na kio kanitha, na kiu nikio kiheo kiria tungimona kinene tutingihota kumona mbeca rimwe ona program ta ici tugiko tureko free, na kiria tungimuhe ni kumurathima na tuge Ngai amuhe matuku maingi na arutio wira othe a Royal Media Services aria mokite gutuoya. God bless you.
na Wambui nä ndagäkuona hau nä ndakena nä å ndå wa gå kuona Ngai akårathime rä u rä nä ndakä kiugo kä a Ngai na nä ngwenda gå thoma ciugo ta cigana ta 4 mbere rä må ndå amenyaga atä a bå rå ri wao wä magerio-inä na må ndå amenyaga atä a thä ä magerio-inä tondå ta rä u ndä renda gå thoma ndeto cia magerio ibuku-inä rä a Jakubu na itanakinya ho rä ndä renda kwamba kwä yå ria atä rä rä tångä menya atä a twä magerio-inä thä-inä wa thä andå mamenyaga me magerio-inä nä tondå wa gå thoma kiugo kä a Ngai makamenya na maå ndå maya tå ragera nĩmo metagwo magerio kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ ngwenda gũthoma mabuku maigana ũna nĩ ũndũ wa kanyamũ gaka tũrekĩra gaka kanyamũ gaka nĩ kandĩkĩtwo Bible-inĩ atĩ kũngĩkagĩa magerio ma mũrimũ ũragwatanio mũgekĩra kĩ mũgekĩra mask na nĩ Ngai waugire ti andũ na mask nĩ magerio nĩkĩo ũrona aingĩ magekĩrĩte haha ũguo nĩ magerio nĩ karitũ na gagacoka gakahiũha na wakorwo ndũgĩthambaga wega gakanunga ũrĩa gekwenda nĩ mũrigo mũnene mũno na ũndũ wa kerĩ Ngai akiuga andũ methambage na maĩ mararana maĩ maranyũrũrũka ũndũ wa gatatũ Ngai akiuga mũrimũ ũngĩgoka wa kũgwatanio mũndũ ũrĩa woneka tarĩ naguo akahingĩrwo handũ thikũ 7 akarorarorwo oneka ndokĩte wega akahingĩrwo ingĩ cigana 7 na nĩ Bible yugĩte ndeto icio ciothe thikũ 14 mũndũ akahingĩrwo atekũrekererio ndakagwatie andũ mũrimũ na tũndũ tũngĩ tũingĩ no nĩ ngũkĩenda gũgĩthoma tũrĩa tũngĩtũteithia rĩu nĩgetha tũmenye thĩ ng'ima kwambĩrĩria America, Australia, South Africa gũthiĩ nginya kũrĩa rũgongo biũ no ape na Sweden na kũu rũgongo igerio nĩ rĩũkĩte na hĩndĩ ya magerio nĩ tũkwenda twĩrutie atĩrĩrĩ mũndũ ekaga atĩa hĩndĩ ya magerio nĩ tũrĩkanĩtio kũrakara nĩ ngwaria ndeto icio tondũ andũ amwe ta rĩu marakarĩte na matiramenya nĩ magerio matũkorete ona hunjia nĩ marakarĩte onao nĩ kwaga kuona maũndũ magĩthiĩ ũrĩa mathiaga ta rĩu tani ũmũthĩ ngĩhunjia haha andũ matingĩronana nĩ ũrĩa mangĩihũrĩte rĩu rĩ hĩndĩ ya magerio mũndũ nĩ endaga kũmenya igerio nĩ rĩoka thĩ tũkwĩ adjust atĩa ndeto icio nĩ nguona ciĩ njega mũno tũgĩthoma ũmũthĩ ta reke nyambe ndĩmũthomere handũ ha kanyamũ gaka ga gwĩkĩra kanua handũ ha tũndũ tũu tuothe nĩgetha tũiguithanirie atĩ tũrĩ igerio-inĩ tũgwĩka atĩa Ngai andĩkĩire andũ metagwo arabii nĩ ahunjia nĩ atongoria kanitha nĩo mandĩkĩirwo magerio moka ũrĩa makera andũ meke ibuku rĩrĩ rĩtiandĩkĩirwo athamaki ibuku rĩrĩ rĩtiandĩkĩirwo acirika rĩandĩkĩirwo atongoria kanitha makĩrwo kũngĩkagĩa magerio thĩinĩ wa thĩ rĩ mũgeka no na rĩu koguo ithuĩ andũ a Ngai arĩa mokĩte gũthikĩrĩria na arĩa othe mũranyona kũrĩa mwĩ mũciĩ nĩkĩ tũrore kiugo kĩa Ngai tuone hĩndĩ ya magerio rĩ twerirwo twĩke atĩa magerio ta maya ngwambĩrĩria na ibuku rĩa Arabii 13 twambĩrĩrie mũhari wa 5 tũthiĩ nginya tũkinye harĩa mask yandĩkĩtwo tũcoke rĩu twĩrane tondũ rĩu nĩ gwakĩhana ũguo rĩ tũgwĩka atĩa what are we going to do tarekei twambĩrĩrie ibuku rĩu rĩa Arabii na ngũthoma Arabii 13 nyambĩrĩrie mũhari o ũcio wa 5 tuone ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩragĩtwĩra igũrũ rĩa mũndũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrwara mũrimũ ũkũgwatania andũ tũkwambĩrĩria wa 4 no rĩrĩ kĩronda kĩu kĩngĩkorwo nĩ kĩerũhĩte na kĩabarwo wega gĩkoneka atĩ mũrimũ wakĩo ndũrĩkĩire na thĩinĩ wa ngothi no nĩ na guoya ndũgarũrũkĩte ũgatuĩka mwerũ rĩ mũthĩnjĩri Ngai agĩrĩirwo nĩ kũhingĩra mũndũ ũcio handũ wiki mĩthenya 7 mũrimũ ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tofauti na ũrĩa twĩ naguo rĩu ũcio wokĩte rĩ mũndũ ambaga kũrwara ngothi ĩkaimba hanini yaimba hanini rĩ wakuhĩrĩria mũndũ rĩ nake akaimba wathi harĩ ũngĩ akaimba rĩu Ngai ndaugire igĩrĩrai andũ acio moko ndaugire hoyai augire atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mũhunjia ũrĩa mũnene arore mũndũ ũcio no na nĩ anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio
agĩrĩirwo nĩ kũhingĩra mũndũ ũcio handũ wiki mĩthenya 7. Rĩu nĩ Bible. Na rĩu mũndũ ũrĩa mũhingĩre handũ wiki mĩthenya 7, ta rĩu nĩ njũĩ aranegena kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, arakarĩte akaigua ũru mũno. Na Bible nĩ yugĩte atĩ harĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũkorwo, ta rĩu ũngĩthoma hau rũgongo harauga rĩrĩa gũgoka mũrimũ wa kũnina na plague, rĩrĩa gũgoka pestilence, mũrimũ ũrathiĩ ũhatĩte andũ ũragĩte, mwone sign atĩ mũndũ nĩ agĩa naguo, mũkamũhingĩra handũ thikũ 7. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ hatirĩ ndawa araheo. Afadhali rĩu ndĩraigua andũ mahingĩrwo handũ nĩ maraheo ndawa. Haha hatirĩ ndawa erirwo ahingĩrwo thikũ 7 mũhari wa 5. Mũthenya wa 7 wakinya-rĩ, mũthĩnjĩri Ngai acoke abare mũndũ ũcio rita rĩngĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ cirabara, no hĩndĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai werĩtwo abare mũndũ ũcio rita rĩngĩ. Na ngĩona atĩ nĩ ahana yani nĩ ahana ta ũhoro ũcio ũthiĩte na mbere, amũhingĩre o rĩngĩ handũ wiki mĩthenya ĩngĩ 7, 14. Na ndarĩ ndawa erirwo aheo, erirwo ahingĩrwo handũ agaikĩrio tũirio hau arĩ wiki na ndagakuhĩrĩrio ndakahe andũ arĩa angĩ thĩna. Na nĩ mũĩ harĩ mũndũ warwarire mũrimũ ũyũ mũnene mũno, mũnabii wetagwo Miriam. Miriam nĩwe warathagĩra ciana cia Isiraeli nuthu milioni, kanitha yao yarĩ na andũ nuthu milioni. Miriam nĩwe warathaga, na mũrimũ ũyũ nĩ wamũnyitire, na nĩ mũĩ gwathire o ũguo, oirwo agĩtwarwo keheri thikũ 7, na nĩwe ũrathaga. Na hĩndĩ ĩyo arĩ hau-rĩ, tũtingĩmenya ciana cia Isiraeli ciaragia atĩa. Ndĩciragia ciaugaga na agetua mũnabii, na rĩu nĩ arwara, na nĩguo arakĩra thigithagia gũkũ. Gwĩciria nĩguo imwe ciaragia, arĩa angĩ nao makauga woi agĩkorwo nĩ wanyita mũndũ mũnene ũguo-rĩ, ithuĩ anini. Arĩa no ahingĩrirwo thikũ 7, rĩrĩa athire kũrorwo akĩoneka mũrimũ nĩ wehonia, wehonirie na thikũ 7. Miriam akĩrwo coka, na agĩcoka kambĩ. Na mũtumia ũcio nĩ mũkĩũĩ ndethambire thikũ icio ciothe 7, tondũ harĩa ahingĩrĩtwo nĩ thĩ ya kamũtĩ ka mũgaa, hatiarĩ na bafu, hatiarĩ na ona ndiũĩ ũtukũ nĩ wamũgitagĩra hau, no erirwo aikare hau thikũ 7, agatinda hau riũga-inĩ o mũthenya. Na mũndũ ũramũtwarĩra irio, mũndũ athiaga akaiga irio, ũgacoka ũkambe agoka akoya, mũtigakuhanĩrĩrie ũrware. Na thikũ icio 7 Miriam aikarire hau ciarĩ cia thoni mũno harĩ we. Ona ndiũĩ eciragia atĩa, eciragia ta ũrĩa andũ a kanitha mareciria rĩu, na andũ a biacara na andũ angĩ mageciria rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ kweri ũũ tũreka nĩ wega, kweri nĩ kwagĩrĩire. No mũndũ wothe waregaga kĩhoto gĩkĩ mũrimũ nĩ wamũragaga, na mũndũ wothe waregaga kweherera andũ nĩ agwetagia andũ acio angĩ. Rĩu ona ũmũthĩ nĩguo kũrĩ, nĩguo mũrimũ ũrĩa ũkĩte. Reke tũthiĩ na hau mbere tũigue mũhari wa 13. Na mũhari wa 13 ona kaĩ no nyende kũthoma nginya na Gĩthũngũ, tondũ nĩ ndĩramenya andũ arĩa marathikĩrĩrio ona kĩo nĩ makĩũĩ, thome nginya Gĩthũngũ nĩgetha tũmenye thĩ nĩ ngore nĩ igerio. O ũguo tũrethamba moko gũkũ nĩguo andũ othe thĩ marethamba, nginya arĩa anene, nginya arĩa ahoyanĩri, nginya anabii, kũrĩ anabii mahingĩirwo thikũ 14, anabii ndungata cia Ngai nene. Rĩrĩ rĩtagwo igerio rĩa thĩ yothe, na rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ nĩ ngakũhonokia ithaa rĩa thĩ yothe kũgerio. Rĩtagwo the hour of temptation. Hour of temptation imenyekaga nakĩ? Nĩ igerio rĩhanaine thĩ ng'ima, atĩ ũrĩa wothe mũndũ mũnene areka nĩguo mũnini areka. Ta rĩu kanyamũ gaka niĩ ndoka njĩkĩrĩte nĩko karekĩrwo nĩ mũndũ mũnene na mũndũ mũnini, gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ we ndagekĩre ndekũnyitwo. Rĩu-rĩ, ta reke tũthome mũhari wa 13 tũigue ũrĩa maandĩko megũtwĩra thĩinĩ wa Leviticus. Mwathani agocwo, andũ arĩa me hakuhĩ nani nĩ mũraigua. Bwana asifiwe. Yani kiugo nĩ kĩauga mbere thikũ 7, thikũ 14, nĩgetha mũndũ ũcio ahone. Gĩacoka gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrathoma Leviticus iyo, thome Leviticus 15 verse 13, 15 mũhari wa 13, nĩgetha ngĩthoma ũhoro wa magerio gũtirĩ mũndũ ũtekũnyita atĩ gũthiaga atĩa. Ta thikĩrĩria ũrĩa Biblia ĩrauga ya Gĩthũngũ. And when he that has an issue is cleansed of his issue, then he shall number to himself 7 days for his cleansing, and wash his clothes, and bathe his flesh in running water, and shall be clean.
hau no hamwe ndirathoma tondu ndigukenda guthoma kuingi. Irauga atiriri, na mundu wothe uramenya ni akuhiriirio ni germs icio kana akona tagite nacio, athambie kina ki, erwo mbere ethambe mwiri na mai maratherera. Number 2, athambie nguo ciake na mai maratherera. Number 3, aethambe mwenyewe na athambie indo ciake ciothe na mai maratherera. Na nĩ Ngai ũrauga. Ngai aregire kuga mundu arwara oke ahoerwo ni atungatĩri, oke ahoerwo ni atongoria. Nĩ kũrĩ ngũrani nene mũno ya mĩrimũ ĩrĩa tũnyitaga na mũrimũ ũkĩte wĩtagwo mũthiro wa kũnina andũ. Ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai, ũthiĩ thĩinĩ wa thĩ. Na mũrimũ ũcio tũngĩaga kũbuata ũrĩa Bible ĩrauga na ũrĩa Ngai arauga, nĩ ũkũnina nginya mũndũ mwĩtigĩri Ngai, no ũnine nginya mũhunjia, no ũnine nginya mũndũ wa bata. Tondu uyu ni Ngai wandikire akiuga andu methambe na mai maratherera angikorwo ni megukorwo ni murimu toyo. Na itakirikitie ri no nyende o iyo Arabi 13 tuguthomaga ri thome verse 45 na 46. Riu tukirore tuone ati kweli thi yothe ni ingiriirio ni kindu gitagwo ni kindu gitagwo magerio. Arabi 13 tuguthomete muhari wa 5. Riu tuthie na hau mbere tuthome muhari wa 45. Urauga atia na guo cio? Urauga atiriri muhari wa 45 thiini wa Arabi 13. Mundu uria urwarite murimu muru, murimu cio muru uragwatanio, no nginya tene kwiragwo ati nigetha mundu ucio amenyeke ndakagwatie andu atekumenyeka, no nginya ehumbe nguo ndembukangu na ndagacanure njuĩrĩ, na no nginya ahumbagire mwena wake wa kĩanda wa ũthiũ wake, na anagĩrĩre akauga ndĩna thahu. Rĩu hau nĩho kanyamũ gakandĩkĩtwo atĩ ahumbagire kanua gake mwena wothe wa kĩanda wa ũthiũ, ahumbũre na kĩanda wa ũthiũ nĩ kuma iniũrũ nginya kanua. Na nĩ Mwathani ũrauga. Rĩu haha ti harĩa tugaga atĩ nĩ mũndũ wandĩkire, ĩhĩ nĩ Ngai ũrauga ati muona mundu na mundu uyu akorwo na murimu muru uranina andu, mundu ucio erwo ndagetikire guthii na kanua kahingukite akahumbire. Koguo mothe ono ngikorwo wi muhoi Ngai, othie ohingurite kanua handu hena murimu wina murimu muru no kunyitwo. Ono ngiuga Jesus power, kiugo giake no nginya kihinge, na kiugo giki ni kiandike na gitingithario. Riu ri haha aragituonia mask no nginya igikirwo, no nginya maundu ma mekike tondu gukite igerio. Riu ni hakinginyia hari kiugo kiria ndina kio muthenya wa umuthi, na nguthoma chapter 1 ya James chapter 1 ibuku ria Jakubu 1 kirikaniro kieru, tondu riu niguo kamagerio macio ri ni atia twagirirwo ni guikara ta andu a Ngai. Andu aria othe marendorera ri wagirirwo ni guikara atia na magerio ni mokire, magerio mari gukinya thi ri mundu ekaga atia. Na tondu tuli ageria ithuothe, kuri andu mageretio ni mbeca muno to matiri, kuri andu marugamitio mawira, kuri andu matarathie kanitha na tariu mangire kanitha-ini riu mundu ari o nyumba, kuri mundu ngire wira-ini munene, kuri mundu ngire murimo. Ona ndiraigua angi makinjira irari rita ria ria mbere kuhe ofisa ya America na mena yo nyumba, na ni yaheirwo visa atuire ahoyaga agithie January akira ofisa eno muire haririirie gucokaniria tubeca ri murimu uyu. Riu kuogo visa yo guthira o tukiroraga murimu guthira uguo. Riu ri mandiko maratuonia mundu angituika ni ekorerera magerio-ini ri agirirwo ni gwika atia. Tarekei turore Jakubu ni ibuku ria kirikaniro kieru chapter 1 nigetha tumenye uria twagirwo ni guikara nigetha tuhote murimu uria wikuo na ihenya, magerio maya matweherere na nigetha tuhotane. Kuma kuri nie Jakubu ndungata ya Ngai na Mwathani witu Jesu Kristo, ni ndamugeithie inyuothe na andu a Ngai inyue muhurunjukite thi yothe, ariu nari aithe witu, kenagai hingo ciothe riria mwakorwo ni magerio mwanya mwanya. Ucio ni muhari wa keri ati kiria kingituma tugwe kigeranio-ini ta giki ni twambiririe kurakaranira thirikari citu, kurakarira andu aria nene, kurakarira hunjia, kurakarira atumia itu, kurakarira ciana citu. Yani igerio riri guka ni gukoragwo na marakara, na ikio rona andu ta metereire macogothwo meke uru hindi ya igerio
mundu ni endaga kurora ndakae kurakara. Marakara ni moru muno tari tugeretio. Muthuri aikarite nyumba akimenyaga gutire mushara mwisho wa mweri na akaigua andu no maramwitia indo nyumba. Muthuri ucio angiaga kwimenyera no arakare muno. Mundu tari wa athi wira-ini kwao akerwo mushara ekuheo nuthu, no akaigua te kwaria uru muno, ona akarigwa kwari kaitetirite Ngai kaingirwa na mundu. Mundu angithie riu erwo kaundu gakonie murimu uyu, erwo handu kuingira ni undu wa kina. Marakara ni manene muno. Ona ni kuri mundu uranjuragia riu ri, we na we mutungatiri wa kanithari ndigukua tondu wa corona. Corona na ngoma ni kinene. Ndiraigua ni mundu murakaru ko ndina kimuona. To maandiko maugite riria turagerio tukenage na tutarage ni gikeno githeri. Riu ngwenda kuria tariu kono warora tukiina andu aria megukuri no weci hari mundu ukuite ndoigite kai mwana. Yani matarite ni marakara matheri. No Bible irauga atiriri hindi yo mwagerio mwarega gukena mwaga gwithema marakara ni mukugwa magerio-ini. Taragai ni gikeno githeri hingo ciothe mwakorwo ni magerio mwanya mwanya. Tari mundu uria we quarantine kuri urarora Inoro thaa ici riu we wi mundu wa kanitha ndatarora uria uranegena kuma kiroko nginya thaa 5 kindu giothe urona kiana inegene. Marakara macio utangimathima ni ukunyitwo ni igerio riri na igerio riri tunyitete ni riroraga andu ni marakua. Kuri igerio riukaga at mundu wothe ukugwa no egukua, mundu wothe ukugwa na egukorwo guku thi. Igerio riri ritirende marakara. Riu kwenda guria marakara maku makinyite ha. Mundu araraka kwanja mundu arora akona ni thinashara ararakara tondu turahingirwo thaa imwe akauga riu ithuiri riu guku kuhana tari ni kiugo twathie karani marakarite na hindi ya marakara niguo andu maguaga magerio-ini. Jakobu akiandika andikagira andu agerie muno. Kwari na mirimo mingi muno to gutiari ndawa. Ndugata nyingi cia Ngai cia kuire ni undu wa mirimo na guteswo na njera na indo nyingi. Aikimera hindi muragerio mutugane ni gikeno githeri. Kenya tungitiga marakara na inegene twahota murimu uyu. No murimu uyu riria turakarite na no maugaga madagitari maugaga riria mundu ari murakaru immune system yake ikoragwo ri thi muno, ndangihota kwigiriria mirimu tondu ari kurakara mwiri uri urathi na marakara macio kuria guothe manyita ndangihota kwigiriria. Riu ri takinjira marakara ukinyitia ta tuthie na mbere tuigue muhari ucio ungi urauga atia. Urauga atiriri ni undu muhari wa gatatu Jakubu 1 muhari wa gatatu ni undu ni mwi wega ati wona witikio wanyu wahota magerio macio maciaro ni ati ni muri hotaga gukiririria thutha wa bare eno ya murimo, thutha wa magerio maria meguku thiini wa thi andu riu ni mekota gukiraniriria muno. Undu uyu uratuguthurire turahana na ithuothe athungu na andu airu, andu atune, andu aceke, andu araihu, andu akuhi turahananire ithuothe na ithuothe turakorirwo ni kindu kihanaine. Gutire mundu ungihota kuga ati ni ekuhota kuhota maundu maya na tukuraigua ahunjia ni makuite. Riria turaugaga ahunjia no matanginyitwo tugikirwo muhunjia wa mbere ni akua kuria Marekani, wa keri ni akua, wa gatatu ni akua na mena kanitha na gukira citu kwanja omwe akuire na kanitha wa 30,000 ngikimenya ni uguo. Leo munyamo uyu ni igerio riukite guku thi angikorwo muhunjia ni anyitwa ari na icio na nie ndikinyitie na kuu ri ngiketha kanyamu gaka murakiona na ngigetha Bible-ini ni hakeritwo na ngigikira na ni undu itana muthomera haria handikitwo tondu ni nyonire thano ciguthi handikitwo atiriri na mundu ucio ndakanahutie mundu atethambite moko. Niguo handikitwo Bible-ini hau Leviticus ati no nginya withambe moko ukihutia mundu na warikia kumuhutia withambe ringi niguo kwandikitwo na mai maranyururuka. Riu ri maundu macio mothe mandikitwo Bible-ini niki nigetha tumenye riria tukona uguo thiini wa thi tumenye igerio ni rioka na nigetha ona rucio kungigia na igerio ringi tukamenyaga turi amwe. Tari murimu uyu unyitete mundu uria omenete nawe we omenanite ukanyita mundu mugi na mundu tari mugi, unyitete mundu wa university na mundu waregire cukuru, othe mena kanyamu gakanua ritagwo igerio ria andu othe. Na riria kwina igerio mandiko makuga turutagwo ni igerio riu ki gukiririria patience ndirehagwo ni mahoya yani kukiririria gutirehagwo ni kuhoya muno ati ni ndurite mbere ya Ngai riu ni ahete gukiririria kurehagwo ni nyamu teno ikwita corona
igatuma mundu amenye gukiririria, igatuma mundu amenye kwendana, igatuma mundu amenye ki na igaikara kuringana. Ingiona ndirarikia wira na ihenya ni iguikara. Na nikio ndiroria Kenya, tutige inegene, tutige marakara, tukiraniririe, twa succeed gukiririria ni gutweherera. Na Daudi kuri hindi akorirwo ni murimu ta uyu, to ithua mbere gukorwo niguo. Daudi ni akorirwo ni murimu kuria Jerusalem, no cio woragire andu 70,000 Jerusalem iki tauni. Na Daudi ni aririre mono no murimu ucio riria wathirire uguo o rimwe ona ndokire ringi gutiri mundu ungi wanyitire nginya ndo bakirigwo wathie ku. Daudi ri kuma hau niguo atikire mundu mwega nginya akiambiriria kurekera thu ciake na agita andu angi mamuhiteirie tene akiuga moke na akiuga na mwanake watigarite wa family ya ruaga nake akiuga mwanake ucio areho aikarage gwake mucii. Daudi agirire ona riu ndirona andu makiagira Kenya kuri andu megukoro mariega na indireciria ona mundu uria undorete murimu uyu ukirikia ni ugukwagiria muno. Na riu niona ni ndiramaka ndiraigua ona tuthiete kuri andu aingi ukaigua gutire mundu urakororo ona umwe ndiramenya homa na gukorora cirathire ku. Ndireciria magerio maya no turamacinda gutire oria tukucemanagia kanitha ukaigua mundu gutire andu othe ni ahonu Ngai witũ arogocwo. Ĩtagwo hĩndĩ ya magerio. Maandĩko magakiuga rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Angĩkorwo nĩ mwamenya gũkirĩrĩria rĩ na mwarutwo gũkirĩrĩria nĩ magerio rĩ, mũhari wa gatatũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa gatatũ ũrauga tondũ nĩ mũĩ atĩ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũrehaga gũkirĩrĩria, rekei nakuo gũkirĩrĩria kũu kwanyu kũrute wĩra wakuo nigetha mutuike andu agiriru kuna na agima mutari na undu mwagite nigetha tukinye haria mundu ugaga gutiri kindu wagite wina indo ciothe mundu endaga kugerio thabari ya magerio. Na riu ni tugukinya handu tugie na kiria giothe tungienda thiini wa bururi uyu wa Kenya, thiini wa muturire witu tungikorwo ni tukuhituka igerio riri. Ri mundu uria murakarutige kurakara riri tirio ihinda ria kuhura mutumia waku makofi, riri ni ihinda ria gukiririria. Riri ti ihinda atiria kuga ati hari mundu ukuraga, riri ni ihinda igerio inene. Tarora mundu ucio rogo no urage na akekirite kanyamu gaka tawe, mundu ucio rogo ati no uhure na akekirite teno ona akiari na guoya. Tari mundu araigua akienda gwathimura na nwamenya gwathimura ringi ni gukoragwo gwa kawaida. Mundu akanyitwo ni guoya nginya maguru akauga woi gukorwo ni ndimenyitire gukorwo ne ngeire nayo na ringi no kanyamu kahata kairio gatuma thimure kidogo ukaigua mundu ucio ne ina muno. Riu ti ihinda ria gukanirira, riu ti ihinda ria kuhurana na thirikari, riri ti ihinda ria kuhurana na andu aria nini na nene, riri ti ihinda ria kuhurana na borithi, riri ni ihinda ria gukiririria niguo ma Biblia iratwira. Tondu ni muyo wega kugerio kwa witikio wanyu kurehaga gukiririria. Riu ri kai mundu uri utakiwe gukiririria kwenda akiriririe, maandiko magathi na mbere makauga atiriri ati twakiririria ri ni tugutuika andu agiriru kuna na agima. Mundu mugima akoragwo ihurite wendo, mundu ura understand thina wa andu aria angi, mundu uramenya ruo rwa andu aria angi. Riu hindi ya magerio nirio twendagwo twiime maundu mamwe. Hindi ya magerio mundu ndendagwo aikare utoria araikaraga riria gutarari na magerio. Magerio mari guka mundu no nginya ucenjie uikare uria riu magerio maugo hane. Na maandiko mekuga muhari wa gatano, mundu wanyu angikorwo agite ugiri ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe ugi no tana na atari na uru ngoro nake ni ekuheo ugi ucio. Ihinda riri bururi-ini witu turenda tuhoe ugi, thi ng'ima ni ugi iretia andu othe haria mari marauga ni mekwenda ugi. Na ugi ni waki tondu igerio riothe riri guka riendaga njuhiga, igerio riri guka riendaga andu ugi. Na nikio Biblia irauga angikorwo ni ura suspect ndukoragwo wi mugi wambiririe gwetha ugi nakio. Igerio rininagwo ni ugi. Kuri ugi maita maingi ni kuri ugi wa githomo, ni kuri ugi wa gutura thi muno, ni kuri ugi wa Biblia to ndirathoma, ni kuri ugi uheanagwo kuma kwi Ngai, ni kuri ugi wa gukorwo wi mukuru. Igerio tarere rininagwo ni andu ari ugi.
na ũngĩaga gũthikĩrĩria mũndũ mũũgĩ rĩrĩa ogeretio no ũkũgwa igerio rĩu, no ũkũgwa. Na nĩkĩo Ngai ahete andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrĩ ona bũrũri witũ wa Kenya andũ ogĩ mũno nĩgetha tũmathikĩrĩrie tũteithio kuma igerio-inĩ, tondũ igerio rĩtiumagwo andũ mangĩkorwo nĩ akĩĩgu, andũ mangĩkorwo matikũmanya matingiuma igerio-inĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũthikanĩrĩria. Ta rĩu mũndũ ekwenda athikĩrĩrie ũrĩa ũngĩ mũno nĩgetha ũteithĩke ume igerio-inĩ rĩrĩ. Na ũngĩrora andũ arĩa mũroraga social media na kũrĩa kũngĩ guothe, andũ maihũrĩtie ũgĩ wao kuo. Ũngĩ ndũkĩrĩ ũgĩ, ũngĩ nĩ maheni, no nĩma nĩ atĩ Ngai nĩ arageria gũkĩria andũ aingĩ mena ũgĩ nĩgetha andũ ake mamenye nĩkĩ gĩtũmĩte kĩndũ gĩkĩ gĩũke na gĩtirathira, nĩkĩ gĩtũmĩte kĩndũ gĩkĩ gĩũke na gĩũkĩte nĩkĩ. Twĩtĩirie Ngai kũ? Magerio marĩ gũka. Ngai endaga andũ macoke kiugo-inĩ gĩake mohĩge. Ngai endaga mathikĩrĩrie andũ arĩa ogĩ aigĩte thĩinĩ wa thĩ, mamenye atĩrĩrĩ igerio rĩrĩ mekuma atĩa. Maandĩko magagĩthiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũndũ wakorwo nĩ agĩte ũgĩ rĩ, akerwo atĩ ũcio rĩ nĩ ahoe. Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana na atarĩ na ũru ngoro. Koguo hĩndĩ ĩyo tũrenda kũhoya ũgĩ wa igerio, mũndũ nĩ ageragio gũkorwo na ũru wa ngoro, kaigua turĩtwo mũno na kũu thĩinĩ. Ta rĩu kaũndũ gothe kareko karaturia mũndũ gũturia, tondũ nĩ ihinda rĩa igerio. Ona mwana nĩ ekuga niĩ nĩ ngwenda mũgate wĩna blue band, kĩu nĩ kĩiganu. Mũthee aturwo nginya wone ta angĩnina mũndũ. Kaũndũ gatarĩ kamũgeria mbere ĩyo, tene agĩtio mũgate ona ugaga ĩrehwo ĩtano, no rĩu ĩretio rĩrĩa thendi gũtarĩ. Rĩu ũkona ũhoro ũcio nĩ wahĩtana mũno, mũndũ ũcio nĩ agĩa na ũru wa ngoro. Rĩu nĩ ihinda iritũ mũno kũrĩ andũ a Ngai, na ti ithuiki nĩ thĩ yothe ĩna igerio rĩrĩ. Nginya kwa Mwathani kũrĩa Isiraeli kũrĩa aciarĩirwo kwĩna thĩna ũyũ, gũtinekwo mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo hĩndĩ ya Pasaka. Rĩu hĩndĩ ya igerio rĩ, katarĩkio mũndũ akoragwo na ũru wa ngoro, mũndũ akĩaria ũkaigua ũru. Ona wahingũrĩra mũndũ TV-inĩ akĩaria ũkamũthima atarĩkĩtie ũru wa ngoro. Rekei andũ aitũ tũmanye na igerio rĩũkĩte thĩinĩ wa thĩ, tũrĩ cinde, tũrĩ hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ hau mbere, ndikwenda ũnogone nĩ ngwenda ũnyite maandĩko maya nĩ mega mũno, no rĩrĩa ekũhoya rĩ nĩ ahoya etĩkĩtie na ndagathanganie. Hĩndĩ ya magerio nĩ hĩndĩ ya mathangania na kwaga gwĩtĩkia. Mathangania na kwaga gwĩtĩkia. Ta rĩu kũrĩ andũ mena mathangania maingĩ mũno, kauga kanitha ndangĩhota kũnina maũndũ maya. Haya, ng'ania ndangĩhota kũmanina. Hĩndĩ ya mathangania na hĩndĩ ya kwaga gwĩtĩkia nĩ hĩndĩ ĩrĩa igerio rĩũkĩte ta rĩrĩ inene. Na rĩu nĩkĩo mũndũ ena mathangania maingĩ ũkaigua akiuga rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ mũrimũ ũyũ ti maũndũ mega, nĩ mathangania make na kwaga gwĩtĩkia gwake na maguoya. Tondũ mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩhurutagwo nĩ rũhuho na rĩkarũgarũgio. Mũndũ ũcio ndageciria atĩ nĩ ekũheo kĩndũ ona kĩ nĩ Mwathani. Koguo twanyita ũndũ ũngĩ hau, hĩndĩ ya magerio nĩrĩo indo ciheanagwo. Ta rĩu mũndũ wa gũtonga ekũheo rĩu kwĩna magerio manene, nĩrĩo Ngai egũthondeka ngoro yake amũige raini ya kũrathimwo. Na rĩu nĩrĩo andũ aingĩ mekwendeka mũno na mahingũrĩrwo njĩra nyingĩ cia gũthiĩ kũndũ kũnene. Na hĩndĩ ĩrĩa kwĩ magerio nĩrĩo irathimo cioyagwo. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩiguĩte agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ hĩndĩ ya kuoya kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magerio nĩrĩo irathimo cioyagwo. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio ndagecirie nĩ akaheo kĩndũ ona kĩ nĩ Mwathani angĩkorwo ekũhoya ena mathangania atetĩkĩtie, na mũndũ ũcio ahana ta ikũmbĩ. Ũcio nĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ hĩndĩ akindagĩria maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga. Rĩu rĩ nĩ hĩndĩ ya kuoya indo cia kĩrathimo. Rĩu mũndũ mũũgĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Mwĩrĩ waku nĩ wamenya nĩ mwĩrĩ ta wa ũrĩa ũngĩ. Rĩu mũndũ endaga gwetha Ngai ihinda ta rĩrĩ. Akenya ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoya. Kũrĩ andũ marauga atĩ ndũngĩhoya wega no ũhoeire kanitha. Jesũ augire atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ mũtikahoyage mahoya maraihu, mũhoyage mahoya maraihu nyũmba yanyu ya thĩinĩ. Mahoya maraihu mahoyagĩrwo mũciĩ, kanitha-inĩ tũhoyagĩra mahoya manini. Nĩguo kwandĩkĩtwo na nĩguo Mwathani aririe. Na nĩkĩo Mwathani mahoya maraihu ndahoire hekaru, ahoire
kuri araraga ngurunga-inĩ nĩ kwarutanire ihoya rĩa ithe witũ rĩ igũrũ. Tũkuona kuri athiaga kurara ũtukũ, ahararaga akĩhoya ũtukũ mũgima. Mahoya marĩa maraigua na ingĩenda kũmenya nĩ atĩ ahoyaga no matiandĩkĩtwo, no arutwo marauga mamũthikĩrĩirie rĩmwe akĩhoya me kamũtitũ-inĩ, akĩhoya arĩkia makĩmwĩra woi ndũtũrute kũhoya tondũ ithuĩ tũtiĩ kũhoya ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Rĩu andũ a Kenya harĩa hothe mũrandora na andũ aitũ harĩa hothe marĩ thĩ ng'ima, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai na kũhoya. Rĩrĩ nĩ ihinda, na nĩkĩo Ngai eheretie nginya andũ arĩa makũhoyagĩra magakũigĩrĩra moko, andũ arĩa mokaga gwaku makahoya, aingĩ matingĩhota gũka, nĩ tondũ nĩ ihinda Ngai arenda tũmwethe nĩgetha tũnyite indo iria cirĩ citũ, indo iheanagwo rĩrĩa kwĩna magerio. Mũhari wa kaigana ũcio ũngĩ wa 12 ũrauga atĩrĩrĩ, ta tũroge hau mĩhari ĩyo tũthiĩ mũhari wa 12 ũrauga kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũmagĩrĩria rĩrĩa ekũgerio. Koguo nĩkĩkĩra ũira atĩ irathimo cionekaga hĩndĩ ĩrĩa tũragerio. Hĩndĩ ya magerio nĩrĩo Ngai athondekaga kĩndũ gĩtagwo handing over, transfer, exchange. Hĩndĩ ĩyo nĩyo Ngai aheanaga ma promotion, na in fact ona demotion ciũkaga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ magerio anything can happen. Na maandĩko marauga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmagĩrĩria rĩrĩa ekũgerio. Ta rĩrĩ rĩu kwĩna magerio maya, mũndũ wothe ũkũmĩrĩria igerio rĩrĩ tũrĩrĩkie rekondi yarĩo nginya harĩa tũkerwo korona nĩ yathira thĩinĩ wa Kenya, cokai maũndũ-inĩ manyu atĩ ũrore wone ndwaririe ũru, ndwarumanire, ndwacogothirie andũ. Ta rĩu andũ macogothanĩte gũcogothana tondũ matiramenya rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya magerio. Hĩndĩ ya magerio mũndũ aiguaga gũcogotha ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũnoga nĩ gwĩka ũndũ ũmwe, nĩ kũnoga nĩ kũhingĩrwo handũ hanini, nĩ kũnoga nĩ tondũ mũndũ ndarathiĩ ikeno-inĩ cia hwaĩ-inĩ, nĩ kũnoga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekagwo matirekwo. No nĩ tũramenya atĩ magerio maya twamomĩrĩria, maandĩko marauga atĩ nĩ tũkũrathimwo. Atoria magerio nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Ngai erĩire arĩa mamwendete, na mũico mũndũ nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Ngai eranĩire. Hau hangĩ hagakiuga atĩrĩrĩ, hau kĩanda hakauga atĩ kũrĩ andũ rĩrĩa magerio rĩ mokagĩrĩra Ngai. Ũkaigua ahũrĩte makanitha, ahũrĩte ahunjia, ahũrĩte wĩtĩkio, ahũrĩte maũndũ ma mwathani mothe kũhũra, na nĩho hau mũndũ arerwo atĩrĩrĩ verse 13, hĩndĩ ĩrĩa mwagerio rĩ mũndũ ona ndakanauge atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrangeria. Nĩ mwathani wandĩkĩte ũguo atĩ igerio ta rĩrĩ rĩũkĩte iritũ ũguo. Nĩ andũ aingĩ mũno mageretio kuga nĩ Ngai ũrarehire korona, na Ngai biũ kũrĩa matu-inĩ heaven ndakoragwo na laboratory ya mĩrimũ ĩkoragwo gũkũ na shaitani na andũ ake. Nĩkĩo augĩte mwagerio mũtikauge nĩ niĩ ndĩramũgeria Ngai, nĩ gũkorwo Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ ũru, na mwenyewe ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Ũndũ ta ũyũ Ngai ndangĩũrehe ndarehaga. No rĩu rĩrĩa woka rĩ Ngai nĩ augaga ihinda rĩa magerio rĩa andũ othe nĩ rĩakinya, na rĩrĩa ũragerio ndũkauge nĩ Ngai. Koguo rĩ andũ arĩa maraigua gũkĩrĩra Ngai no kona rĩngĩ ta wĩtĩkio waku ũtarĩ ũndũ wateithia. Ndĩraria ũguo tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ, na no mũndũ wa kanitha. Kũrĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ gwakwa mũciĩ, mũndũ wao nĩ aranyitirwo na mũndũ no agakira akauga rĩ mahoya marĩa mothe tũhoya kanitha-inĩ tũkae matararuta wĩra. Rĩu sadaka iria ciothe ndanaruta kanitha-inĩ, ũcio mũndũ rĩu nĩ agerio nĩ mũhari wa 13 nĩ okĩrĩra Ngai hĩndĩ ya magerio, handũ ha amũgoce auge Ngai wĩ mwega akamũkĩrĩra. Ta rĩu mũndũ ahĩtĩrio akamũkĩrĩra. Na andũ arĩa rĩu mena mĩciĩ rĩu nĩ wagĩrĩirwo ihinda rĩrĩ tũikarĩte mũciĩ ũmenye mũndũ waku wega, na ndũgetĩkĩre kũgerio, ũmũkĩrĩre na ũkĩrĩre kanitha wake, na ũkĩrĩre wĩtĩkio wake, na ũkĩrĩre mahoya make. Rĩu mahoya marĩa mothe ũtũraga ũhoyaga rĩ nĩ wona nĩ wanyitwo nĩ korona, kaĩ marega gũkũgitĩra nĩkĩ? Rĩu ũguo nĩguo tũkagĩrĩra Ngai tũtekũmenya hĩndĩ ya magerio. Hĩndĩ ya magerio andũ nĩ mokagĩrĩra Ngai, nĩ gũkorwo na Ngai arauga ndangĩhota kũgerio nĩ ũru, na mwenyewe ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa agucĩrĩrio na akahenererio nĩ merirĩria make moru. Hĩndĩ ĩrĩa igerio rĩrathiĩ na mbere mũndũ endaga arore kĩndũ gĩtagwo merirĩria make moru makinyĩte. Ta rĩu ũndũ iria cikoragwo cihithĩtio nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ hacu,
gukira kiroko guka wira-ini gutinda wira-ini kuinuka hari undu nyingi muno cikoragwo ciithetwo haha ngoro-ini riria wira wathira ciambagiriria kuma ta ndogo nginya ukarigo thuti no ni ngoragwo nayo onani no ni ngoragwo nayo ta riu ndonire mundu wa Ngai aruma uria ungi ucio akimuria atiriri mundu wa Ngai na niguo tutoire miaka mingi ri kai utari wanina irumi nake akimucokeria akimwira ni sorei niona ndamaka muno ndarigwo kirumi kiu kiauma ko ndakuruma ni ungiruta wira muno utekuhuruka ri mundu nderoraga na thiini aroraga ona nja uria wira urathi wega andu a Ngai riria turagerio mundu ni reroraga na thiini ukahota gutara thuti ciaku ni cigana na riu ndiraria haha andu aingi ni barikitie kumenya thuti matia cininite ni kuhumbira cia humbirirwo ni busy mundu ni busy nginya thuti ciothe ni ahumbirire nginya konaga ari mwega no hari ukahurukira wikare thi niho mundu akoraga ndaerutĩire wira uria ciragia na akoragwo arutĩte na nikio maandiko marauga ati mundu uria ukugerio amenye hindi iria aragerio ni merirĩria make mekugucĩrĩrio na mahenererio merirĩria mau moru koguo mundu amenyaga thuti ciake citirĩ ciathira riria magerio moka Kenya riu nirio mundu amenyaga ndendete mutumia uria ugaga ndendete muthuri uria ugaga ndendete ciana uria ugaga tondu riu maundu mothe ni magerio ona ciana inegene no wigue tari igerio tondu riu ciana citie na gwa guthie riu no citinde cigithaka hau nyumba na kuoguo andu aingi ni marakora ngirathi gutire ndigaru mucie kinyamu giki kiigagwo mahua nakio ugakora ni kienyuka ukirora kanyamu gaku kego koragwo wigite na tumwana tutuna ne ugakora gutire kuburi tutaingiritie cabi tukaingiria ginya tuthigingi riu mundu hau niho akiendaga akerora akona ndari arikia marakara ginya makunina mundu kaigua kira mwana na nie no ngurage no waigua na nikumini riu mundu ucio agakora arega kuraga na to tutindaga wira-ini ahumbirite indo icio ciothe kwa kiria giothe ahumbirite riu ni undu wa magerio ni gekumira giothe gekuoneka giothe na mundu no we uremenya ai na kayona tondu ndiciragia ndi mwega na tondu ndiciragia ndi successful ne ndathikiriria ndaigua ndikaire wega na nikio muraigua case nyingi mukaigua na haha kurathire kuri muthuri uraigatire mutumia wake kuri mutumia urekirio na maundu maingi marekika maundu macio mothe marekika tondu andu ni hindi maremenya ati matiari ego uria meciragia ni wira marutite muingi ukahumbira uru no maandiko makauga namo meririria macio marikia kugianda maciaraga mehia namo mehia hindi iria marikia gukura biu magaciara gikuo riu ri process yo ya magerio niyo turerwo ati tutare ni gikeno githeri riria twagerio andu a Ngai haria hothe muri ni njui ni wanyita kigo kiu ndakuhe muthenya wa mothe na ni kwenda kuhutahutia handu hangi uguo itegutinda ngihumburia nigetha ndikie nigetha hoere andu aria mena mathina njuge atiriri hindi iria magerio moka ri nirio mundu ahota kwimenya na kumenya uria ungi taro ithu tuonaga tene mundu andiko wira-ini gwitu mweru okagaritie githungu utari waigua akaria nginya ukona kweli uyu ni mundu woka wira-ini ni mundu mwega leke magerio moke ahute ndakwira mundu uria akaria nginya ukera manager agadona thura mundu mwega no riria andu matageretio ni egai mundu atageretio aragia wega nginya enyitaga tari mahoya-ini ari ukona maundu mothe agikareka wega nginya igerio riuke nirio ukuiga mundu you don't know me dojoe riu gwenda kwira andu aria othe me magerio-ini atiriri igerio riukaga nigetha woneke wiu ungienda kumenya hakiri cia kana nigathii kigeranio mwana angithoma miaka 8 tumwikagira kigeranio nigetha tumenye meciria make makinya hatari kigeranio tutingimenya uria hana nake mutumia akiuga nie ndi mutumia tutingimenya utumia wake ukinyite ha no ekire kigeranio kia mutumia agwe kana hituke mundu akiuga nie ndi mundurume kamili etagirirwo hindi ya kugerio nirio mundu onaga haha kweli haha twina mundu kamili andu a Ngai kiugo kia Ngai kiugite atiriri igerio riothe ringiuka Ngai ni mwihokeku ndangireka mugerio gukira hinya wanyu haria ukinyite iyo ni Akorintho 10 yugite uguo mari wa 13 ikauga ati igerio riria rioka muturire-ini wanyu ritiukaga rina hinya gukira hinya wanyu haria ukinyite
koguo igerio riri riratugeria right now ritukirite hinya Kenya, ritikirite thi hinya, riri ni igerio tungihota. Na riu thutha wa kanyamu gaka mundu gutinda nako agekira ringi we riu ona rucio gwathikira maundu mangaige gakorwo easy, tondu gaka ni kararuta mundu discipline nyingi muno, na waga gugekira ukanyitirwo bara-ini riu gakaingira kiongo nginya riu kuma hau kanyita undu wothe werwo wike ugeka. Riria igerio riukaga rina gacira ga kurira na riukaga rithimetwo. Ngai ndetikirite igerio riri riuke nginya undu ringitutoria, tutigutorio ni tugutoria. Maandiko maugite God is faithful, Ngai ni mwihokeku, ndangireka mugerio gukira haria hinya wanyu kinyete. Koguo mothe ndari uhoro wa ndukagwe magerio-ini. Riu aruti a wira ri othe mwandikitwo wira ti hindi ya kumenana, ni hindi ya gucayanira. Riu athuri na atumia na andu aria othe me micii na aria othe wira marugamitio, ti hinda riu ria kunegena ukanegena nginya ukagia na ukaigua ta kuraria andu guku kiongo gwaku. Hapana, tutigetikire kurwara depression ni undu wa magerio. Unginyita magerio wage kumanyita uguo ndarutana haha ni megukurwaria kiongo, wambiririe kuona mbica ithu tutarona ukauga ni wona mundu na gutire mundu ungi uramuona, na ni gwiciria wiciririe wakiria. Hindi ya magerio maandiko matwirite atiriri, Ngai ni mwihokeku, ndangireka ugerio ukiria hinya waku hari ukinyite. No igerio riothe riokari ni aheanaga njira ya riuriro. Koguo igerio riri riukite thiini wa thi ni ekuheana njira ya kurira. Igerio riu wina rio ria mbeca ni ekuheana njira ya kurira. Igerio riu ria murimu, kurwarirwo ni andu, gukwirwo ni ciana, gukwirwo ni mundu wendete muno, hamwe na igerio riu Ngai ni egukuhe njira ya riuriro. Igerio riu rigukorete ria mucara, Ngai ni egukuhe njira ya riuriro. Na ukaririkanaga ona wakorwo ka mucara ni utinetio nuthu, ukaririkana kuri andu nginya nuthu iyo we utigeirio matari na mari na mwiri tawe, akiri tawe, no matire mona mucara nginya ucio nuthu. Ona ngimera nuthu ya mucara waku angikanua gagituika raundi atuheagwo nuthu ni cigana, omere makauga woi koguo uheagwo riu nuthu iyo maita meri. Ucio mundu na ndangirara toro tondu mbeca ta icio. Nawe hindi yo negenete utuku na muthenya ukiugaga hari makinyo kuoya tondu nduramenya igerio rigiuka. Ngai ni akoragwo athimite mundu. Riu andu aria othe marathikiriria mumenye hindi ino ya igerio tutikamenane. Hindi ino ya igerio tutige kunegenanira. Andu aria tongoria bururi witu hindi ino ya igerio tukire tutige kunegenanira na gucogothana, tondu ihinda riri ni ihinda twagirwo ni tuhituke magerio macio nigetha matikandire. Ungiona magerio maikara muno ni tondu mundu ndarahituka. Ungiona mundu agikirwo kigeranio kia 8 aikara agekirwo ringi, mundu ndahitukaga kigeranio. Na hitho tungiaga kuhituka kigeranio giki tuguikaikira muigue ningi murimu ucio ni wacoka kana ni wokongi ni twagirirwo ni kuhituka kigeranio. Topic yo muthi ndari uhoro wa ndukagwe magerio-ini, ucianguke majaribuni. No tige kuona mundu waku tari we muru, tiga kuona muthuri waku, mutumia waku, ciana ciaku, aruti a wira aria angi, andu aria mukoragwo nao tari oru. Tiga kuona tari thirikari njuru, ni ndi ya magerio, na no nginya tuhote magerio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kwenda kuhoera andu a Ngai haria hothe mari, na ndiramahoera nigetha ngirikie githomo kio mothe, na ndakena ni undu wa guthikiriria. Na ni mwakiona Bible niyo yandikite uhoro wa karembeko ga kanua, ikauga ati mundu hindi ya murimu wa kugwatania andu makehumbira kanua kuma haha inioro-ini gucoka na thi, uthio mwena wa kienda wothe uhumbirwo. Ni twakiona ni haugite andu magethamba moko, ni haugite andu makahingirwo thikũ 7 moneka ta mari arwaru, na marorwo moneka ni ngitiega makahingirwo ingi 7. Ndeto icio ciothe ni twaciona kirikaniro-ini, na koroni cio tukwenda kubuata ri ni tungiona nyingi muno ciandikitwo hau, nginya uria mundu tocio agirwo ni gutwarirwo irio, uria agirwo ni kwira, na tukona ati murimu riria wokire ona mundu munene ta munabii Miriam ndwamutigirie, aikara uru ni anyitirwo niguo. Na ithui ni tukwenda turirikane Biblia yauga hindi ria igerio rioka ugi, na nikio Ngai atuhete andu ogi bururi-ini uyu, tumetaga ma scientist, tumetaga andu aria ogi ya agagithomo, andu aria ogi a miaka, andu aria ogi tondu magereire thina toyo mbere itu. Andu acio tungiaga kumathikiriria riria kwina igerio, twage ugi, igerio ni rigutuiga thi. Rekai hoere andu aria othe me mucii na andu aria othe me haria mari
mundu ona ati ni magerio marangorete na ni arahoya Ngai he hinya wa gutoria magerio maya. Reke ihoere andu othe kwa jumla na ni joy ati Ngai ni egwika undu munene. Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakuhoya ni undu wa andu aria othe mathikiriria na aria othe maigua uria ndiraria na ni maranegenete muno, ni mararitie muno, ni maraturanitie ngoro muno, umarekere thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndahoera andu aria othe magereire igerio iritu muno right now, nginya mundu ni ararigwo guthie naku, akarigwo gwika atia, ekwariria u, ekuruta mbeca ku, ekuruta irio ku, egwikara ku. Ni ndirahoya Mwathani andu aria othe mena magerio maya maruru umaiguire tha. Tutingiriganirwo Mwathani andu aria arwaru murimu uyu ukite mweru, matikae gukua ngoro, matikae kuona ta mwisho wa thi wakinya. Igerio riukaga kwi mundu rithimitwo ni Ngai wa matu-ini tondu ni mwihokeku, ritikamukire hinya. Ni turahoya Mwathani ona ni undu wa president wa Kenya, tondu nake ni mugikore ni igerio riri rikorete anene othe athi ngima. Mwathani muhe ugi munene muno ihinda riri, na umuhe afia nake ndakanyitwo ni thina uyu, nigetha Mwathani wa muhe ugi anyitana na andu angi ogi, ni tuguteithania na andu aria ithui twitikitie Kristo, na igerio riri nirikweherana ndagika nini. Ni ndirahoya Mwathani ona ni undu wa andu aria othe mari unene-ini, andu aria othe mari thirikari-ini, ite-ini cio cia mithemba yothe, nginya macibu, nginya thigari, nginya andu aria othe akanju county government ciothe bururi-ini, magavana mothe. Ngai ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu umaririkane to gutire mundu utageretio, na ni kuri ungimenwo ni undu wa magerio maya, kuri ungifutwo wira ni undu wa magerio maya, kuri ungirwo ni muru ni undu wa magerio maya, na kuri Mwathani mundu unginyitwo ni borithi ni undu wa magerio maya. Ndahoya utamburukie guoko gwaku thiini wa bururi wa Kenya, nigetha igerio riri rirehe patience thiini witu, no ritikarehe kiriro na kieha. Ni ndahoera Royal Media Services yothe Mwathani itongoretio ni SK Macharia muthuri uria Mwathani wa hokeire wira uyu munene. Ni ndahoya ni undu wa othe ihinda riri umagitire, ni undu wa wira uria mwega mararuta wa kumemerekia mohoro kuri andu, nigetha andu manyite ugi wa maundu maya, na ningi magetikiria TV ciao kuhunjio kiugo kiria kiama kia Ngai. Ndukanariganirwo ni kumarathima, na matikage mbeca mahinda maya maritu cia kuriha aruti othe a wira. Mahe mbeca na njira iria ciothe Mwathani uguchoose, nginya uria maugite Mwathani hihi maiciriirie ati ni mekuremwo ni kumariha andu a wira, mahote kumariha tondu nao ni mekite wega nyumba-ini yaku. Twahoera kanitha wa Christian Foundation Fellowship haria hothe uri Mwathani kuma gukundi nginya Kenya ng'ima, nigetha nao umekire hinya Mwathani no momiririe mahinda maya turathomera micii. Mwathani ndahoya umiririe ahunjia aria magiteirio magite gia kunywa na gia kuria, Ngai umaririkane uhingure njira ciao. Ona makanitha maya mangi mothe Mwathani twamahoera nigetha wikire ndungata cia kuhinya Mwathani, ni tondu no tulicoka kigongona-ini na no tulihunjia uhoro uria mwega, ni tondu Mwathani thutha wa maundu maya ari uhoro waku no uritangathwo. Ni ndahoya uririkane Kenya, utuiguire tha Mwathani, murimu uyu ndugakire hau ukinyite Mwathani, ndugetikire murimu uyu wikire area iria cina andu aingi muno Mwathani. Tuiguire tha nigetha mundu uria murwaru akahota kuonekana ihenya, na nigetha ihinda inini tukorwo tuhotete. Ni ndahoya Mwathani ndetikia ati andu aria othe mathikiriria ona aria mekwenda gugwitikia na kuhonoka ni ukumaiguira tha kiroko kio mothe Ngai, na ni ugucemania na mabataro mao kuringana na utonga waku thiini wa Kristo Jesu. Thiini wa Jesu muru wa Ngai ni ndahoya, amen. Aria tukirihore tukihurire Jesu karuhi na leo gutikire gukigaithania no tukigaithanirie rera-ini. Please ni wega ugeithie mundu rera-ini umwire hindi ya magerio ni gukorereire. Maya ni maria mandikitwo ati thiku cia mwisho ni magoka, na riu ni ndacokia ngatho ni undu wa mwiroreri haria hothe wandora. Ni njui ciugo icio ni cia kumiriria no utige kurira, riu umiriria gia na hinya. Riri ni itu rirahituka na riahituka riri gutiga wi better gukira uria ria gukorire. Ngai amurathime muno. Ni nginyita ndungata ya Ngai Dr. Edward acoke haha, ni ndauga mugie na Sunday njega. Amen.